Amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Igongona rĩa mathiko ma ndagĩtarĩ James Mũrĩithi Gakara na ciana ciake igĩrĩ, Dylan Gakara wa mĩaka 5 na Karuana Gakara wa mĩaka 3, nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere mwena wa Mbarũkũ Girigiri, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩwe ũcukagĩrwo mahĩtia ma kũraga ciana ici ciake igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Milimani, Naikuru, kiumia gĩthiru. Mũrigitani ũyũ nake acokire gũkua mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5 thutha wa kũhonokio nĩ mũingĩ ũrĩa wamũkorire erigĩtwo nyũmba-inĩ yao hakuhĩ na mĩĩrĩ ya ciana ici ciake igĩrĩ. Na igongona rĩa mathiko ma atatũ aya rĩihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene, andũ a nyũmba na arata magĩtigwo na ciũria igũrũ rĩgiĩ ikuũ cia endwa ao. Borithi no marathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria wao mwerekera-inĩ wa gũkũrana ũrĩa njũragano ĩno yahanĩkire. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mwena wa Mbarũkũ. Tũthiĩ kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ mathiko maya. Robert, angĩkorwo ndĩranjigua rĩu, mwaro ũrĩ mwena waku. Ng'ang'a wa Njoroge, ũguo watarĩria nĩguo maũndũ matariĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ.